Bajeti ya mwaka uyu wa kigina inyihite na ciringi bilioni 23.9. Ruhonge rwa kigina rumenyihitie kuma trilioni 4.26 nginya trilioni 4.24. Riri bajeti itanyitwo guthomu mweri wa gatandatu mwaka uyu ni Minister wa kigina John Mbadi. Mutatara wa mendekithia ma ungania wa magoti ni hindi urathii na mbere. Mwaka uyu thirikari itanyite kungania bilioni 25 kuhitukira mendekithia ma ungania wa magoti. Irita njira ya kunyihia mahuthiro ma mbeca, thirikari ni nyihitie mahuthiro mayo na honge ciayo. Ministry ya githomo kwa muhiano icarehoreirwo ciringi bilioni 62. Mwaka muhituku wa kigina, ministry yagairwo ciringi bilioni 656.6. Unyihu wa mbeca icio ni umenereirio ni ciama cia arutani kwa muhiano NAT, riri nao aciari matari na ma kana ni magetio mbeca cia igeranio cia kibururi. Igai ria mbeca cia igeranio riria rirabatara ni ciringi bilioni 12.5, na mbeca icio itihagikitwo bajeti-ini ya githomo, ona gutuika minister wa githomo erite aciari matigwetio mbeca icio tondu ministry yake ni ikoraniria na ministry ya kigina. Githomo kia junior secondary kigomeirwo ni unyihu wa ciringi bilioni 14.7, riri nakio githomo kia muthingi gitari marihi kiri no unyihu wa ciringi bilioni 1.2. Unyihu uyu ni wikiriire nganja gukura kwa ruhonge rwa githomo muno makiria rungu rwa mutatara mweru wa CBC uria ugomeirwo ni mageca gukinya riu. Ministry ya ugima wa mwiri onayo ni ciarehoreirwo kigina na kuiga wagagu mihango ya gukinyaniria motungata ma ugima wa mwiri. Hari kigina gio tungata wa muingi niguo public health, ministry yatetie ciringi bilioni 70 mwaka uyu wa kigina, no iragairwo ciringi bilioni 31.3. Igai riu ritigite ihoro ria ciringi bilioni 38. Unyihu ucio waya kugumira mihango ya kuriha madagitari arutwo, maabitha a ugima wa mwiri matura-ini gatagati ka mihango engi. Hari bilioni 7.67 iria ministry irabatara kuriha madagitari arutwo 5,449, igairwo ciringi bilioni 4.2. Ruhonge rwa uthuthuria no thondeki wa njanjo bururi-ini Kipre rurabataraga ciringi milioni 500 gukinyaniria mihango yaruo, no rutinagairwo kigina oro giothe. Undu ucio waya kuhinga mihango yo heani wa njanjo bururi-ini, riri bururi wa Amerika weheretie gicunji kia uteithio waguo kuri ministry ya ugima wa mwiri. Makiria ya uguo, bara ya kurua na mirimu ta HIV/AIDS gatagati ka mirimu ingi no utungata thibitari-ini cia level 6 waya kuhingwo. Riri ministry ici cia bata irengeirwo kigina, abunge ni meyongereire ciringi bilioni 7 hari bajeti yao. Bunge irabangeirwo bilioni 42.88, no iracoka gukinya bilioni 49.88. Ruhonge rwa njera onaruo ni rurengeirwo mbeca, o mwoho agerire kugairwo ciringi 275 o muthenya, no igai riu riikurukite nginya ciringi 192 o mwoho o muthenya. Makiria uguo, ruhonge ruu ruri na mathiri ma ciringi bilioni 3, mamwe mamo mari ma mwaka wa 2015. Kurengerwo kigina ni kuga motungata njera-ini itiganite bururi-ini maya kuhotoma. Ngiribotera Inooro TV, Njitago Muriuki wa Mucoki.